Gatiba ya bururi ikoragwo ihete mukenya wiyathi wa kungania theri cia kuhamurithia mutongoria muthure ari mubunge kana MCA, no acirithania George Odunga na Chacha Mwita magiteneria watho ucio na kuria bunge ya bururi ithugunde watho wa kuhotithia muingi kuhamurithia atongoria. Wakiri Wahome Gikonyo akiuga kumana na itua riu ria guteneria watho ucio kwa ihinda riri kuingata mubunge hari na uritu makiria. Mwaka wa 2017 kuma igoti ria High Court ya ugoguo abunge nginya umuthi matire mathondeka icunje icio nigetha mauge ni itumi iriku mubunge angieherio nacio. Rugo akioneka no tucokire mawatho-ini tuge o itumiria itumaga ambunge mahagurwo ri kana ta iria iratumire iri katiba-ini cia kuhagura president na deputy ri no cio ciaire kuhuthika kuhagura kana kuruta mubunge giti-ini cia gross misconduct, gross violation of the law of the constitution na gross violation ya watho wa Kenya na kana mawatho ma kibururi. Gwicirerio ati reasonable grounds cia gutuma mundu ecirie mubunge ni aunite watho wa katiba ya Kenya kana watho wa Kenya na kana watho wa kimabururi, tondu bunge ni aregire icunje iria mathondekete makienda nacio cierwo itiagirire ni ciruganite na katiba ni maregire guthondeka itumi ingi cia gucokia section of 45(2) nigetha watho ukorwo uiganiire. Wahome augite hari icunje iria ciatianirio ni acirithania acio ni hamwe na gicibao kiria giabataraga mubunge kunyitikana na mahitia ni igoti nene gukorwo mundu uria uratongoria mihango ya kuya thairi cia muingi ndarugamaga giti. Abunge maugite no nginya iko 50%. High Court kana igoti rinene kiuga gicunje kiu ti kiega gia kuga 50%. Nginya umuthi abunge kuma 2017 ni maregire guthondeka watho ko tutio-ini cigana ko hau hena gatuma. Riu abunge magiukirirwo ni gukorwo matari mathondeka watho ucio miaka 7 thutha wa gutenerio ni igoti. Mabunge ni mahititie muno makiria ni gukorwo matire macokia watho wa recall wa kuma riria watwikire na wa igoti ni reuga ti mwagiriru na mekite uguo na njira ya kwiyenda uria meendete magithondeka watho ucio na Akenya riu ni magire gukira maguthuke igoti-ini macharie wa order ya gwatha bunge ithondeke watho wa recall. Muingi mwena wa Mathira niguo wambikite mihango ya kungania thairi cia kuingata mubunge wao makiuga mari na itumi kenda iria marauga ni njiganu kuruta eri kwa mubi gituro-ini kia mubunge. Andu-ini ya Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njeta Theuri wa Mbogo.